mũno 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 kuma kwĩ macambĩki aingĩ biũ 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 a Kameme. Eh, thank you. Ĩĩ, na makandũmaga kaingĩ kaingĩ kũrĩ we na wiki ĩno anga maraingĩha mũno. Ĩĩ, koguo nĩ ngwenda gwĩgũkinyĩria rĩu ciothe cigĩthukio. Twaciamũkĩra. Ĩĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Na o harĩa marĩ, arĩa mathikagĩria Kameme, arĩa matwendete, ona arĩa matũrutaga mahĩtia, acio othe Ngai ameke wega. Na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩyo. So Nĩguo, thank you nĩguo. na karibu sana, Pastor Jane. Pastor Julius. Yes, sir. Karibu kwerwo ya ũmũthĩ. Gũtirĩ na kaũru. Ngai nĩ atũmenyereire na agatũiga Nona wega. Ngai mũmenyerere. Ĩĩ, Ĩĩ. biũ biũ biũ. Ĩĩ. Na tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo Kameme FM tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ maũndũ nĩ Ngai nĩ atũhũthagĩra gũcenjia maũndũ. Yes, nĩ mahurukirie cũcũ witũ. Ĩĩ, twahurũkirie cũcũ na ngatho nyingĩ mũno kuma kwĩ bamĩrĩ yothe ĩtagwo Wakĩgia ona andũ a Gakũi na Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Yes. Twakena gũgĩkuona oro rĩngĩ na tũgakĩona wĩ sawa. Ngai Kabisa. nĩ akũhumbĩte riri. Amen. Inyuothe karibuni, na arĩa othe maratwandĩkĩra SMS, namba itũ nĩ 20014. Kwĩna arĩa matarĩ na ciũria cia maũndũ ma mĩciĩ no nĩ maratwĩra me mĩtambo-inĩ. Mustafa wĩ kũrĩa Ngarariga, geithania kũndũ kũu guothe. Engineer Tash no geithie Shiro wa Naivas, David Tenda Kinyozi, acio othe. Ruse wa Kavuri ũthiĩte kũrĩa mwena wa Nyeri, onawe wĩ ngari-inĩ, asante sana. Sege wĩ kũrĩa Silver Miss Garage kũrĩa mwena wa bypass, asante sana. Acio no amwe a arĩa matarĩ na ciũria no marakiuga me mĩtambo-inĩ. Twambie na ciũria iria twamũkĩrĩte. Na tũkwambĩrĩria na kĩũndũ gĩkĩ kana kĩũria ta gĩkĩ: mũtumia wakwa nĩ mũndũ mwega biũ, na thĩna no ũmwe, no tũharane na tũharane wiki ta 10 ithire nĩ ũndũ wa kahĩtia ka wana. Ta rĩu ndaranjarĩria kahinda ga ciumia 2, atĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ thimũ yake nĩ ĩrarĩrĩte amĩtigĩte gĩtĩ-inĩ agathiĩ kitchen, na atĩ ndiamwĩtire ndĩmwĩre nĩ arahũrĩrwo thimũ. Ngĩmwĩkĩrĩra nginya credit ya ciringi 500 akĩhũre back angĩkorwo nĩ airtime yake atendaga kũhũthĩra. Tũndũ ta tũtũ petty atũtindagia twĩ mbara-inĩ na mbara itarathira. Na nĩ ũndũ wa ũguo I'm slowly losing interest in this relationship. What can we do to salvage this? Aroiga tũndũ tũmwe tũnini atĩ thimũ nĩ yahũrwo na we uma haha na ndũnanjĩra thimũ nĩ ĩrahũrwo. Nginya mũthuri akĩmwĩra angĩkorwo nĩ kũigua na igua wahũra airtime yaku nĩ ĩgũthira rĩke 500. No rĩu wiki igĩnda matiraria, rĩu ararigwo what is this. Ngwĩciria mũtumia ũyũ ena gathĩna psychological na tũthĩna tũmwe bwana Gatonye tumaga kũraihu mũno, no ũkonaga mũndũ thĩinĩ wake ena ingiuga baggage nĩ mbĩgĩga, eh? He Mbĩgĩga, maũndũ akuanĩtie. Ena mũrigo na njoherera. Ena mĩrigo mĩingĩ mũno, hihi andũ manamũtura kuma e mũnyinyi mũno atĩ kaũndũ kanini kamũririkanagia tũũndũ tũu tuothe. Ingiuga atĩrĩrĩ, mũtumia waku tiga kũnogio nĩwe na nĩ wĩkĩte wega, wĩ mũthuri mwega, ĩtoa nĩ agĩthiĩ na kamũ nĩ ũgũkĩona mũthuri wĩna bata na kĩhiko gĩtũre. Ingiuga mwethere counselor, psychological counselor, mũtumia ũyũ amenye thĩna ũyũ wanjirie ha, tondũ tũndũ tũu tuothe rĩ tũthiĩ tũgatuthũra handũ haima na ndamu na thĩiniĩ, o kaũndũ kanini gagatuthũra. Actually ona ciĩtagwo mines, nona mines iria iria cimbĩkagwo thĩ, we rĩu ndũmenyaga nĩho ũgakinya hatuthũke. No nĩ kuoneka thĩinĩ wake kwĩna maũndũ maingĩ mũno metereire gũtuthũka. Rĩu mendaga kũmenywo atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ, tondũ andũ nĩ maragia na ũkona mũndũ counseling nĩ ekwĩyaria, ũkona thĩna ona ti ũyũ, thĩna umĩte kũndũ kũngĩ, no ruaga no gũtuthũka ũgatuthũkĩra. Ũngĩcoka ona mũtumia ũyũ nĩ aikara wiki ĩmwe na wiki ĩkĩa na mũtiraranĩria na ndarĩ ahota kumũkania ngoro rĩ, namba ĩmwe ti wega, nayo ti solution. However, mwethere ũteithio, nĩ egũka wega. Nĩ kũrĩ nĩ andũ arĩa metagwo sensitive. Oh, na ti ta sensitive only. Oh, nĩ sensitive na ingĩtĩkĩra nĩ sensitive na agacoka akorwo ena baggages. Ĩrĩa atarahota gũtarĩria. Ĩĩ. Alright, ũyũ nake aroiga ndiũĩ kana nĩ upbringing kana ĩ mũrerere kana nĩkĩ, no mũthuri wakwa niĩ hĩndĩ ciothe onaga o ũrĩa arahenio. Rĩmwe ona nĩ athiaga kũria arata akwa kaũndũ ndĩmwĩrĩte atĩ nĩgetha amenye kana ũguo ndĩramwĩrĩte nĩ ũma. Ũndũ ũyũ rĩmwe nĩ ũtũmaga njonoke na ngaigua ndĩ uncomfortable. Niĩ ndirĩ ndamũhenia na ngarigwo arigagwo kana onaga ka ndĩramũhenia nĩ ũndũ wake. Mũndũ ta ũyũ nake? Tũkuga no mbĩgĩga. Oh, no mbĩgĩga onayo. Ĩ, mũndũ ũcio agakorwo agakorwo either akũrĩte bamĩrĩ na maheni, agatũra no menya he aciari arĩa meraga mwana nĩ gũkũrehere kĩndũ na akaga kũhingia ndeto ĩyo. Agacoka agaikara na andũ, onokorwo nĩ maũndũ marĩa mareka, agakorwo ena andũ athiũrũkĩirio nĩ andũ a maheni. Agacoka no okorwo nĩ aiguaga, no menya he andũ makoragwo na stereotypes. Mũkaigua mũndũ nĩ eragwo atĩ atumia nĩ a maheni. Rĩu mũndũ ũyũ agakorwo ena mentality ta ĩyo. Na koguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, gũikara na mũndũ ta ũyũ rĩ, number one nĩ ku understand we mwenyewe, wĩthondeke, ũmenye atĩrĩrĩ, waria ũma rĩ, na nĩ wamenya nĩ ũma rĩ, ndũkaigue ruo atĩ tondũ nĩ athiĩ kũrĩrĩra na kũu, tondũ hota kwaga kũmũcenjia the moment. Rĩu we nĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ũma ũrĩa ndaria nĩ ũma. Nathiĩ na kũu nja oria rĩ, no menya onake nĩ egũconoka hĩndĩ ĩrĩa erwo nĩma mũtumia waku ararĩtie ũma. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega ũikare thĩ nake, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndakaragia, tondũ no korwo ndũrĩ waikara na mũthuri ũcio ũkamwĩra maũndũ maya nĩ mandakaragia. Na andũ aingĩ kĩhiko-inĩ matiaragia maũndũ marĩa marakaria, kana hĩndĩ ĩrĩa matua kwaria, makaria mena marakara ma igũrũ. Mũndũ ũrĩa akaga ku understand tondũ araigua tarĩ kwatakwo aratakwo. Koguo mũndũ ũcio, handũ ha kũigua rĩ, aka block mind. Rĩu nĩ wetere mũthuri waku, ũmwĩre atĩrĩ, number one, niĩ ũrĩa ũnjũĩ, rora history ĩrĩa tũkoretwo nayo, tondũ mũndũ no akũ respect na history. Nĩ ũrĩ wakora njarĩtie maheni? Ũndũ wa kerĩ rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndakaragia mũno na nĩ ũndehagĩra gĩconoko kĩingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra ndeto ta ĩyo ũguo rĩ, na gĩtĩo rĩ, ũkora mũndũ ũcio anjĩrĩria gũcenjia o kahora. No kĩndũ kĩa mbere, we wĩcenjia. We aria ũma na ũkamenya waria ũma, wetha nĩ ekũũria kana ndekũũria, ũgĩe na thayũ waku. It's very embarrassing. Ta rĩu atĩ ũigue atĩ Pastor Jane aratinda akĩũria arata aku nĩgetha amenye kana nĩ ũramũhenirie. Ona kwĩyanĩka. Kwĩyanĩka. Meanĩkire too much. Kana ũkĩmũhenie kĩheni kĩmwe kĩega ĩ, nĩgetha ũcoke mũthenya ũrĩa kũmenya ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu maya nĩmo maheni mau mangĩ, ndikwĩra maheni. Rĩu no anyite maheni maya makorwo mahana ĩ anyite ndũĩ mũndũ ũtoĩ nduma ndangĩmenya ũtheri. Ona gatonye kĩrathi gĩaku gĩa counseling rĩ, mĩciĩ ngĩthongoma nayo. Angĩikara ige rĩu ũguo nĩguo nĩ ndamenyaga nduire njũĩ atĩ no nĩgo ũkahenia. Confirm angĩ confirm ndũngĩmwa atĩrĩrĩ nĩgĩ nĩ no ũngĩka discover. Guo angiuga na nĩ njugaga, na kuma hau kũmũhe ũhoro wa ma agwĩtĩkie nĩ hinya. Nĩ mwathongomana nĩ mau. Mwathongomana. Okay, mũthuri wakwa ndathikagĩrĩria ona rĩ, he rĩmwe ndĩmwaragĩria na ngona e blank oro ũguo, ona ũkona hakiri itirĩ gũkũ. Nda insist tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa bata, akoiga ndĩ nagging. Ta mũthenya wa iyo oimire na akĩringithia mũrango agĩthiĩ wĩra, na atĩ tondũ nĩ ndĩramũgia. Mũndũ ta ũyũ rĩ, mũngĩaria atĩa? Mũthuri aikaraga ũguo aikarĩte ũguo na ndĩraigua ũndũ ĩ blank. Aroiga I insist tondũ rĩngĩ nĩ kaũndũ ga bata, akamwĩra wĩ nagging. Kana nĩ akoragwo akĩigua hĩndĩ ĩyo ahana blank? Aca, reke njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ hena kĩndũ kĩramũthumbũra, mbona gatonye. Athuri ũrĩa mekĩte kũringana na ga psychology kanini tũkĩũĩ rĩ, mũthuri agĩkanona thĩna kana ũndũ ũmũtururie na nakũu nja, hihi nĩ wĩra-inĩ kana biacara-inĩ ciake kana o maũndũ-inĩ make, angĩkanona ũndũ ũmũtururie rĩ, amba kũhana ta hinga nja, nĩ ta thĩ yothe yatuĩka shut in. We rĩu mũtwe-inĩ wake agacaria suluhisho. Kona no ũtinde ũkĩmũhe ndeto, mũtwe wake ũracaria suluhisho, na nĩguo ũkĩmũthumbũra mũno, tondũ he kĩũndũ rĩu kĩramũrĩa, he maũndũ ageria gũtarania, he maũndũ arageria kũbanga nĩ marigire. Na athuri aingĩ maragia magĩa na anja. Rĩu kũu nĩ wega handũ wanjie kũmũhe ndeto nditũ rĩ, anjia gũtuĩka mũrata wake. Athuri maragĩria arata ao, bwana gatonye. Ona mũngĩhikania mĩaka 20, kinyagia ũgatuĩka a friend, atĩ nĩ egũkwĩhoka. Ona angĩkwĩra nĩ ndabutwo wĩra, ndũkũhũthĩra ciugo icio kũmũthekerera. Ona angĩkwĩra maũndũ make nĩ maritũ, nĩ kũmũnyita ũkũmũnyita. Koguo rĩ, amba ũgerie njĩra ciaku ũtuĩke not only a wife but a friend. Watuĩka mũrata wake rĩ, wanjie kũmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩragũthumbũra tũhoe? To hihi nĩ amenya ona anja ndũrĩ, no ningĩ nĩwe wamwĩra nĩ ũkũmũteithia kũhoya na wĩ serious, mũthuri ũcio nĩ ekwanjia kuohoka kĩrĩa kĩ ngoro. Maũndũ make mahũthe wamwarĩria akaigua. Ũguo noguo mũngĩteithania for now. Okay, ndĩna ciũria igĩrĩ cia kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo waria, Pastor Jane, na nĩ mataro mega. No rĩrĩ, kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo gaka nĩ gathĩna gatũire, ti gathĩna kerũ, nĩ gathĩna kuma tene, tondũ aroiga ndathikagĩrĩria ona rĩ, ũcio nĩ ũndũ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, to gũkorwo na mũtumia ũyũ nĩ ma no akorwo enake nĩ rĩ mũndũ no ahote nĩ rĩ mũndũ angĩhota gwĩka self evaluation. Ũmenye ona niĩ rĩu nĩ ndĩranagi mũndũ, nĩ ndĩragia mũndũ, tondũ no ũkorwo nĩ ũreciria nĩ conversation, tondũ nĩ ũrĩa hihi ũmbĩtwo. No in actual sense nĩ gũteta. Nĩ nĩ ũranag. Yes. Ngĩongerera ũguo, Pastor Iga rĩ, athuri aingĩ ũngĩmera maũndũ more than 2 to 3 times, ũcokere kaũndũ kaingĩra thĩinĩ wa box ya nĩ watuĩka nagging. Maita merĩ matatũ mwĩre haha thondeka tapu ĩno, ũcoke ningĩ baada ũmwĩre thondeka tapu ĩno, ningĩ ũmwĩre ya gatatũ, rĩu nĩ waingĩra kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo nagging. Koguo mũtumia ũyũ nĩ ũbataire wĩrore, wĩyũrie atĩ nĩ maita maigana ũcokagĩra kĩũndũ. Yagĩkorwo ndareka kaũndũ gaka. Rĩu nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, first wambe ũrore, ndaigua ndaiga atĩrĩrĩ, wambe ũtare maũndũ macio matatũ ũcokerete maita maigana. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ tone ĩrĩkũ ũrahũthĩra? Tondũ athuri nĩ masensaga tone mũno, nĩ mathikagĩrĩria. No igua ũrĩa mũthuri ngari ĩngĩthũka kana mwĩthiki kana nduthi, nĩ mamenyaga harĩa yathũka. Nĩ mathikagĩrĩria mũno tone ĩrĩa ũraria nayo. Koguo he ũrĩa ũngĩkorwo mwaragĩria ĩ ũkahiana tarĩ kũmũkoma, akona nĩ ũmũkuĩte wana. Koguo no mũhaka wĩrore wĩte mũtumia, tondũ haha nĩ kĩũria watũria, no rĩu wĩ analyze. Ũndũ wa gatatũ rĩ, twanaria tũkaiga atĩrĩrĩ, athuri mendaga ku approach na ndeto direct. Angĩkorwo ambaga gũthiũrũrũka kĩrĩma, ũgacoka ũkarĩria ndeto ĩyo harĩa atĩ ũrarĩkĩrĩria harĩa igũrũ baada ya kĩndũ ta ndagĩka 20, mũthuri ũcio akoragwo atĩte network, tondũ nĩ arigwo kũrĩa ũrathiĩ. No ũgĩkorwo gathĩna, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania, he kĩndũ gĩthũku haha ĩ, na ndĩrakũ request ũthondeke kaũndũ gaka. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ ũcio nĩ a block. Koguo nĩwe ũkwamba kwĩ-analyze, wĩyũrie nĩkĩ ũngĩkorwo rekererie ndeto ciaku. Maũndũ mau mothe nĩ ndetĩkĩra. Mothe tik tik tik, no kaũndũ kamwe tu ngũthaitha athuri rĩ, nĩ athuri nĩ ega na nĩ tũmwendete, no niĩ ndĩkĩendete ũmwe, no nĩtũkĩmũhete gĩtĩo inyuothe. Yes. No njuge atĩrĩrĩ, athuri rĩmwe merwo ũndũ nĩ mũtumia rĩ, nĩ maikaga mũno magĩka kwaria ma. Mũtumia hĩndĩ ĩrĩa onire tapu nĩ thũku kana ndĩratwara maĩ rĩ, he mũtumia ũcio nĩ ũhoro very serious. Ĩ tondũ rĩu tapu ndĩragĩtwara maĩ nĩ thũku, kana hihi ng'ombe kiugo nĩ kĩraunĩkanga, rĩu kĩrĩa gĩtũmaga atumia wĩigue rĩu manyitirwo nĩ ũhoro ũcio wa agency rĩ, nĩ arona njaũ nĩ cikũra ũtukũ na wĩrirwo ũhũrĩre mbito, na rĩu ningĩ mũtumia ahũrĩra mbito ũkaiga nĩ akũira. Koguo ona nĩ ingĩthaitha mũthuri wothe, please, werwo kaũndũ nĩ mũtumia rĩ, tiga kũmaĩrĩria mũno, to kũmaĩrĩria kũu nĩkuo ũtũmaga mũtumia ningĩ ahane ta atuĩkire nagging. Na ndigwĩciria mũtumia ũngĩenda gũtuĩka nagging, tũkorwo tũkĩenda o gũteithio. Ĩĩ. Ĩĩ, na kaũndũ kau tondũ ithuĩ twendaga maũndũ marĩke. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ atumia amwe nao matuaga kĩndũ gĩothe nĩ emergency, kĩndũ gĩothe, ũndũ wothe nĩ emergency, ona kaũndũ kangĩeterera thikũ 3. Nĩ tondũ ti mwana mũrwaru na ti kũrarĩra, nĩ emergency. Rĩu ngwĩciria atumia nao nĩ magĩrĩirwo amwe kwĩrora. Ĩĩ, tũmite hau gatagatĩ. Ĩĩ, gũtiga Reke tũmitage hau gatagatĩ, na mũno mũno atumia tũtige kũhũthĩra thauti ĩyo ya kũhana ta mũndũ arateta, tondũ nĩ ĩrakagia mũthuri, na athuri magatigaga gũkira marĩrio. Oh, yes. Nĩ kũrigwo. Tondũ rĩu kĩu nĩkĩo ruo na gĩtũmaga mũtumia arigwo atĩrĩrĩ, nĩ wamenya athuri aingĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ akũrorete ũguo, ũgakĩrigwo atĩrĩ, nĩ kũigua taraigua, reke Nĩ ndĩgĩcokere. kũigua igua kana nĩ kũigua atanaigua, ũkarigwo. Rĩu nawe wacokera nĩguo ũgaikio box ya nagging. Ya nagging. Koguo ona communication nĩ yagĩre mĩciĩ. Na Gwĩciria nĩ gũthondeka communication. Na ituga atĩrĩrĩ, psychology ya athuri na tũmwana rĩ, maita maingĩ matithikaragĩrĩria ũmarorete direct. Tondũ ĩyo he ũrĩa record ya hakiri cionagia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ta kũnjira aranjira. No mũikarĩte thĩ, ũngĩhutia mũthuri ũcio onokorwo no kũgũrũ-inĩ ũguo rĩ, kana kĩande, ũmwĩre ithe wa ng'ania na tathondekera tapu ĩno ĩkoretwo ĩgĩita maĩ, mũndũ ũcio aiguaga gĩtĩo. Hau nĩguo. Koguo kũrora confrontation, athuri matiendaga face to face hĩndĩ ĩrĩa especially ũrenda kũmwĩra kĩũndũ kĩritũ. Ikara thĩ nake ũigue. Ona nĩ Na nĩkĩo mũng'eng'ano. wonaga athuri aingĩ maragia me ngari-inĩ magĩthiĩ taũni. Hĩndĩ ĩyo nĩguo araria maũndũ marĩa tondũ ndaramuona haha, aramũrora kando ũguo. No ũngĩra mũthuri nyũmba nenda twarie, ũige gĩtĩ mbere yake, kengwĩre hau wakora kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũngĩũra. Ĩĩ. Akio nĩ ma nĩ Even boys. True. Ah. True. Ĩĩ, tondũ kĩũndũ kĩrĩa kĩũndũ athuri metigĩrĩte biũ. Nĩ ciugo cia ngũrũ, "We need to talk." Ndĩrenda gũke tene na ũke twarie. Wakaho. Twarie ũhoro wa andũ. Mũthuri athiaga archive, akanjĩrĩria gũcaria nĩ maũndũ marĩkũ hihi njĩkĩte. Harĩ kĩonekete mũciĩ ũcio. Ageciria ũhoro wa thimũ, ageciria harĩa ararĩ kũnyua cai. Mũthuri ũcio ona no age gũka mũciĩ. No age gũkũinũka. Ĩĩ, angĩkorwo ndarĩ arona anja amba kweheria maũndũ mothe rĩ, ona mũthuri ũngĩ angĩgwĩta akwĩra, "Ũigue atĩrĩrĩ, ndenda tuonane," ũiguaga mũthuri ũcio amba gũceka, nĩkĩ gĩgĩkorwo eheria doubt yothe rĩ, ũkaigua agĩkwĩra, "Okay." Akeiyũria. Okay. Akaiyũria akaingethiĩ. Akĩrũka gakora mũthuri wĩigua obici akiuga, okay." Nĩ message anyita ya "We need to talk." Rĩu aratara ndĩ Mĩrũ, hatirĩ rĩthiti ndakuhire. Kaĩ wĩ na ũcuke? Njũragia athuri, kaĩ wĩ na ũcuke? No, no, nĩ self evaluation. Nĩ ĩtagwo evaluation. Hatirĩ rĩthiti ndainũkire nayo. Thimũ ĩna password ĩyo ndĩonekanĩte. Ĩyo ndĩonekanĩte. Okay, kana nĩ arahũrĩtwo ĩ ndĩ toro. Ah, wonderful. Nĩ tũgũcokereria na Pastor Jane na Pastor Julius thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Atumia, ngwĩciria take out ya kĩũria kĩu, kaũndũ karĩa tweruta hau nĩ atĩ mĩario, approach, ona maũndũ maya maritũ mũno no mahũthio na approach ya maũndũ. Na ĩno nĩyo thiri ĩrĩa yamenyekanire na gũkũ barabara-inĩ, kũrĩa wĩiguaga atĩ anga mũthuri anga ũkaigua nĩ mĩtĩ, anga nĩ arutire mbia ciothe atigana kũu, no korwo gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩtwo. Gũtirĩ. No kwarĩrio, agatuo, akonithio ũrĩa wa bata. Nĩguo. Na Na agathikĩrĩrio. Ĩ, agathikĩrĩrio. Rĩu ũgagĩciragia nĩ mĩtĩ yagĩrirwo kũrĩa katoroni, hapana, nĩ maũndũ ta maya. Na akaga kwĩrwo mathĩna immediately. Ĩĩ. Ĩni. Ah, ti ndĩ wanjĩkĩra ngima rĩu, ningĩ ũcoke ũnjĩre mathĩna, ndwĩke ndĩe nyambe hũne. Hau nĩ ma. Ũnjĩre mathĩna rĩu wahota kũhe mathĩna appetite yũre. Ũcoke ĩkĩrwo cai ũnyue. Ĩni, na ndĩthambe rĩu ũcoke ũhe mathĩna macio mothe. True. Yeah. Timing. No rĩu wewe mũrango-inĩ ona ũtakinyĩte ngĩti-inĩ no menyaga gũkona. Anyway, haya, kathemba ũyũ nĩ mwago wa Super 5, ĩĩ. Ndakia gigo. Nĩngũgũitĩte takubinya. Hinya. Mwago wa Super 5 ũcokete na mũrurumo mũnene mũno. By the wona wathaka Super 5, ũrehotana thutha wa ndagĩka 10. Na gũthaka Super 5 ũcagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, ũgekĩra 299555, 299555, wetu account nĩ mũgekĩra namba iria ciaku ithano cia mũnyaka, ũkarũmanĩra na kiugo kameme. Amount ũgekĩra mbeca iria ũkwenda gũthaka nacio, gatagatĩ ka 20 na 1000, ũgagĩcoka ũgagĩtũma. Ririkana atĩ wona wathaka Super 5, wage kũhotana, tuge thutha wa ndagĩka 10 wage kũhotana, ũgekĩrwo ndũrũ iria ciothe irabuata mũthenya mũgima. Nĩguo nginya thaa 3 cia ũtukũ, no ũkore ũkĩhotanĩra, kũringana na ũrĩa namba ciaku ciahanana. Ũguo thiĩ kwa M-Pesa paybill, wĩkĩre 299555, account name wĩkĩre namba icio ciaku ithano cia mũnyaka, na namba ciaku cia mũnyaka ciahanana wĩhotanĩre maita 10,000 kĩrĩa ũkũigĩrĩire. Thaa icio nĩ thaa 4 nĩ thaa 3 ĩgatigaria ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ nduthi ya Boxer 150. Gũra nduthi ya Boxer 150, nduthi njega ya wĩra, nduthi ĩna hinya nginya wa kwambata irĩma na ndĩnyuaga mũno. Wothe no ĩrorete gũciara, na tondũ ndikwenda ikue ta iria ingĩ, ndona ngwĩte. Oh, nĩ ndakũnyita. Ng'ombe nĩ igĩaga mathĩna maingĩ itanaciara. Ciaga kũgwa rĩngĩ, ũgakora mũhuko wa nda waregera thĩinĩ, nĩguo wĩtagwo milk fever. No macio marĩ mathĩna ma hau gatene. No tũratara arĩmi mambĩrĩrie kũhũthĩra Afya Bora Dry Cow, ĩna nutrients iria irateithia ng'ombe kũranwo na mathĩna o mothe ĩgĩciara. Njanjaruka na Afya Bora Dry Cow. Afya Bora Dry Cow nĩ cumbĩ wĩkũranĩire kuma Unga Farm Care, ũrĩa ũrateithĩrĩria ng'ombe yaku kũranwo kaimana na mathĩna ma gũciara. Bidhaa bora na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Boxer inaokoa, jamaa, boxer inaokoa, boxer inaokoa, rafiki, boxer inaokoa. Nikiendesha my boxer na feel poa, barabara na mizigo zote natoboa. Power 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 boxer ya power, tapanda milima zote jasho utatoa. Boxer inaokoa, jamaa boxer inaokoa, boxer inaokoa, rafiki boxer inaokoa. Boxer 150 inaokoa. Nunua Boxer 150 leo uweze kujishindia Boxer 150 nyingine. Bajaj Boxer, made stronger to last longer. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hũra star 544 hash ũgũre 1 GB na ciringi 20 tu, bando ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Fresh, smart. Wakenya 250,000 wamejiunga kwa urahisi. Albert, ulijuaje kuhusu hii Coco Smart 2 Bana Kuka? Mara yangu ya kwanza kuona Coco Kuka ni kwa rafiki yangu Chemo Kawangware. Dakika 30 chakula imeletwa kwa meza. Sasa na mimi kuangalia nikaona na mimi wote nitasurprise na bibi yangu na hii Coco Kuka. Hapa watu wote basa trade. Piga simu bure 0800 720 716 au tembelea Coco agent aliye karibu nawe. Ujiunge na upishi smart kama Wakenya 250,000. Cobank, niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali eh? Naweza pata loan ya kujenga nyumba smart, room tatu na bafu ya ndani. Niko na mshahara yes, na payslip na ID pia hiyo iko. Eh? Loan naweza pa oh, up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Eh, sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours mumenipatia. Na kuja kujaza form. Sign up for the Co-op Salary Account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Ah, mwago wa YouTube rä u tå tiraå nä tondå Safaricom nä mathiä te na mbere na gå tå nengereria MBs nä getha maå ndå marä a mothe me thä inä wa YouTube. YouTube nä kuo maå ndå macokete. Wenda mahunjio, wenda mathekania ma Chef Gathemba. Kũu kwa Saru ndĩ na thenema njerũ by the way. Ũngĩingĩra YouTube Chef Gathemba thaa ici thaa ici. Ndĩ na thenema njerũ. Oh yes. Njega mũno ndĩrathakire mũthenya ũngĩ. Ĩretwo Ĩretwo ũkũrĩa nginya cia mathiko. Oh. Okay. Ũngĩthiĩ ona wĩrorere by the way ũmũthĩ nĩ tũraheana ciringi 3,000. Ũngĩingĩra hau ũguo wĩrorere thenema ĩyo ya Chef Gathemba. Yes. Ũcoke ũnjĩre njĩkĩrĩte mũbuto ũhana atĩa. Ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri. Yes. Nĩ mũbuto mũthaka mũno by the way. Oh, okay. Ti ũngĩ. Kaĩ ndĩ ũmwe. Ndinauga ũguo no kũria ndoria. Akiuga ũngĩta ũyũ wardrobe yakwa yothe. Ndĩ waku wa gũthaka nĩ ndĩũĩ. Nĩ ndĩracenjirie. Okay. Ũgĩkĩra guo njĩra nĩ wa rangi ũrĩkũ rĩ, ũcoke ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri kũrĩ 20014. Okay. Tũkorwo tũkĩregereria mũndũ ũmwe ciringi 3,000 kuma gwa Safaricom. Okay. Na ũririkane nĩgetha we ũkorwo ũgĩkenera mwago ũyũ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũranengererio MBs 80 oro mũthenya kuma kũrĩa gwa Safaricom iria no ciringi 10 peke yake. Ngwĩciria tũgĩũka nĩ tũgũkwĩra mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩra nĩgetha wamũkĩre ici MBs 80. No tũkwaria ũhoro wa DStv tondũ kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ DStv marenda mũndũ wothe akorwo ena gĩkeno gĩa kĩrĩthimathi. Ririkana marakũnengeria package ng'ima ya DStv ĩroka na mweri mũgima wa DStv Access na ciringi 2,999. Macio mothe tũgwĩka baadaye. Tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ kĩrĩa tũkũria mbere ya mohoro ma thaa ithatũ. Pastors mũrĩega. Mũno. Ũyũ wakwa ũngĩigua ũyũ wakwa nĩ mũthuri. Ũyũ wakwa na ti kwega ũyũ wakwa mbeca nĩcio thĩna. Angĩũka na mbeca ihithagwo ta bangi. Ona angĩgũra kĩndũ ndangiuga nĩ mbeca cigana. Nĩ njĩrega kũmũkora ngari-inĩ akĩruta indo agũrĩte rĩmbũ ciothe iria cia mathogora, akeheria tũnyamũ tũu twa mathogora. Mbere ya gũkoma nĩ mbeca ihithwo, ona kaba cihithwo ciringi-inĩ. Niĩ ndirĩ ndamũinya ona mbeca cia tũmaũndũ tũmwe. Niĩ ndimwĩtagia nĩ tondũ nĩ ndĩrutagĩra biacara. Na agacoka akoria mũthuri ta ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩmũgiaga? Njuge atĩrĩrĩ, yes. He maũndũ maigana ũna mangĩkorwo me thĩinĩ wa mũthuri ũcio. Aitha akorwo mũthuri ũyũ namba wana akwĩ na thĩna mũingĩ mũno, koguo nĩ arĩ guoya wa thĩna, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ twanaiga rĩngĩ he andũ matongoragio nĩ guoya wa thĩna, magateng'eria ũtonga tondũ nĩ mararora, marora thutha makona matirenda gũcokera harĩa marĩ, matirenda gũcoka thĩna-inĩ ũrĩa marĩ. Koguo mũndũ ũcio rĩ, atũraga eciragia ũrĩa angĩhitha mbia tondũ ndangĩenda gũgathĩna rĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, akorwo mũndũ ũyũ rĩ, he maũndũ atarenda gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, he ma responsibility atarenda gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, koguo akona no ahithire mbeca ciake. Na rĩu mũndũ ta ũyũ ũngĩhota kũmũteithia na atĩrĩrĩ, number one nĩ mĩario. Mĩario, muonie atĩrĩrĩ, mũririkanie, tondũ nĩendaga kũririkanio. Muonie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra na ithe wa ng'ania, ti tondũ ndiendaga indo atĩ nyingĩ, mabataro makwa ti maingĩ, tondũ mũndũ ta ũcio onaga ta ũngĩmenya mbeca iria nacio rĩ, ũkũmwĩtia. Na maũndũ maya mahota gũkorwo mokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa aikarania nao. Nĩ tũiguaga andũ he ciama ũngĩikara ũguo mũkaria marĩ athuri ũguo, makaiga, "Ĩ, atumia mangĩmenya wĩna mbia rĩ, ndekwĩra egũgwĩtia indo icio ciothe." Koguo ahota gũkorwo athomete gĩthomo ta kĩu, na the best way nĩ kũmuonia atĩrĩrĩ, ndũrĩ na bata na mbeca ciake, nĩguo atuĩke comfortable. Ũndũ wa kerĩ, mwe confidence ya kũmuonia atĩrĩrĩ, we ndũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩtũma acoke thĩna-inĩ, tondũ ũcio wahota gũkorwo nĩ guoya ũrĩa akoragwo naguo. Ĩĩ. Kana hihi na kĩhiki kĩa mũrĩa ta mũkawa mwerũ tene. Nĩ ũhũthũ ũcio na ka experience gatarĩ kega. Na ũguo Pastor aiga, Julius aiga nĩguo, na nĩ ma. O kuongea kaũndũ kanini ũhũthũ, hihi mũthuri ũcio ena ka experience, hihi nĩ maũndũ mamwe athuri mũtikĩaragia mothe. Ĩĩ, no mwaka ũgatigĩria njaũ. Nĩ kiuge atĩrĩ, hihi thĩinĩ wa macio mothe atarĩ aria, ĩ tũmwe tũrĩa agereire rĩ, arĩ na mũndũ wamũthandũraga ta mbembe njũa, koguo agĩtigĩra akĩona onawe waya kũmenya ena mbeca, hihi agakĩrwo, "Mami nĩ mũrwaru kũna nĩ gũthire ĩgũgĩthandũrwo." Agũkorwo ena experience njũru ta ĩyo, no ũguo ĩrwo nĩ pastor nĩ gũkũiganĩire. Nĩ arie nake amũhe confidence. Alright, tũgũcokie thutha wa mohoro ma thaa 3. Thaa 3 ĩrorete gũkorwo ĩgĩkinya, no thaa 3 icio itanakinya rĩ, o rĩngĩ mwago wa DSTV wa